Kurokire gicanjama itũra-inĩ ria Muthure Kabete, muthuri umwe na borithi magikinyaniria itua ria igoti ria kumbũria mwĩrĩ wa mutumia uria wathikirwo mĩaka 2 mĩhĩtũku niguo ahote guthogorana na kwendia gicunjĩ kimwe kia mugunda wake. Ndoiga ukeherio kinya riria tukagiguthania eheria twaro kaburi mutumia na wakwa munya na TV-ini kengwira kauru kamwe mutumia na wakwa nindathikire haha na mugunda na wakwa na ngagurira ciana ciakwa mugunda Kinangobu na ngagura githiria haha tigigana ciana ciakwa ithatu na ndimathomithetie gutiri mundu uthimirini ucio raigua wendetie haha ri ni my brother na kwaria mari ni endetie na makarikana na mwene kugura handu haha na akanengo mbeca imwe. So now nindiraigua ruo na muno makiria kuona andu agicagi gukomokeza guthiruruka tondu undu ucio ni undu muikarire thi na kinya wakiri-ini oi mundu uria ugurite mugunda uyu na tondu onake arendia mugunda ndeigua already ni arite mbeca ni arite atigitio kindu kinini. Kuringana na andu a nyumba ino, muthuri uyu arenda kwendia mugunda wake niguo athame, no makagia nganja kana ni ekuhota kugura mugunda ungi. Uguo marauga mararirira rucio rwa ciana cia mucii uyu iria ciatigirwo ni nyina miaka 2 mihituku. Eke wega areke twambe tucire uria tugucira ongo ni kaburi gathike njo kwenda kaburi kwenda karia kaburi kari mutumia atwarwo ho zanyita no mugunda ri ni wa mwene enda kwendia ni endie ndungimugiria rakendie tondu indo ciake iriga iria keheirwo ni baba na riga iria kore haria utonderia rutitwo ri ni tuonio na ni yumite nigetha mwiri wa Wambui uthikurio na twerwo atiri ni OCS hatiri undu ngiriu no mwire uthikurio na no kinya ungithikurio uthii uthikwo kuria wagiriire na ithuĩ tucokie cira appeal. No nake muthuri mwene mucii eyumitie na kuga ari na kihoto gia gwika uria ekwenda na indo ciake, akiuga niendetie mugunda wake uria ni igai kuma kuri aciari yake, ari na muoroto wa kugura mugunda ungi kundu kungi na guikara na ciana ciake. Wakwa murajathira ki wakwa no ujathire ni forget about it. Na uthikira mutumia uyu ndimutwara haya ngurite mugunda na nigetha ciana ciakwa cikare wega. Borithi ni matigiriire watho wa igoti ni wakinyanira na mwiri wa mutumia ucio waumburio na guthikwo kaburi-ini ya muingi o itura riri. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Muthure Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.